Nĩ mĩaka makĩria ma 15 kuma rĩrĩa mĩbira ya condom cia atumia yambĩrĩirie kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgita na mũrimũ wa mũkingo kana gũbanga ũciari. No ũndũ wa kũmakania nginyagia rĩu nĩ ũhũthĩri wayo ũrĩ thĩ makĩria na ti atumia aingĩ moĩ kana marĩ mamĩhũthĩra. Kai, ni ũhoro wacio ndiciũĩ. Thengia ya gũkorwo ndĩũĩkaine mũno gatagatĩ ka atumia nĩ kũrĩ na amwe ao moĩ nginyagia ũrĩa ihũthagĩrwo na magakorwo makĩmĩhũthĩra kwa ihinda. Inasaidia wamama saa zingine wakati kama unaenda kutumia mapenzi, saa zingine unajizuia. Inakundefend kupata virusi. It's the same like ya wanaume. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania namba ya atumia arĩa mahũthagĩra mĩbira ya condom nĩ anini ũkĩringithanio na namba ya arume. Hihi no twende gũkorwo tũkĩmenya kana mũingĩ wa Kenya nĩ ũrataũkwo ũhũthĩri wa mĩbira ya condoms kana nginyagia atumia nĩ moĩ bata wa kũhũthĩra mĩbira ya condom. Female condom inasaidia kuzuia magonjwa kama HIV. Kwamba sijaitumia mimi, ni vizuri wao kutumia. Kuna nini class nilikuwa nasoma ya Word Start With Me, ilikuwa ya my youth, so hapo ndo tulifunzwa. Kũringana na Dagitari Eunice Karanja kuma thibitarĩ-inĩ ya AHF ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Mathare gũkũ Nairobi, mĩbira ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ makorwo matarĩ na ũmenyo wayo. Tondu hindi ciothe no ngithie ta supermarket, uingire supermarket ni ugukora mibira ya rume igitwo haria counter. No wathie ndungikora mubira wa atumia wigitwo hau. O ndo mo no ngithie ta chemist urie mibira ya rume iyo ni ugukora iri kuo kiaraithi. Ningi bei mibira ya atumia ni gutwika bei yayo iri iguru hanini ni kuma 80 guthie nginya kumwe ni ukwenderio 100 na riu ni undu wa bei iyo mutumia ni onaga hinya kumigura. Ni kuri atumia arĩa makoragwo makĩhũthĩra mĩbira ĩno thutha wa gũkorwo makĩhũthĩra njĩra ingĩ cia kũbanga ũciari no igakorwo ikimathũkira. Ni mzuri. Sababu inanisaidianga kupanga uzazi. Hizi madawa zingine zilinishinda. Dagitari Karanja akiuga ni mahotete gũkorwo magĩthomithia aikari a mwena ũyũ ũrĩa mĩbira ĩno ĩhũthagĩrwo na magakorwo makĩmĩhĩmbĩria. Ũngĩrora ũyũ nĩguo mũbira wa condom wa atumia ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ. Toria njugire hau kabere no nginya ukamba ukarora bagiti ĩrĩ ũrĩ ti ndarũku. Ucoke ũngĩũnyita ũguo rũgamĩte ũguo nĩ ũkuona mwena ũyũ ti mũnyoroku, mwena ũyũ nĩ mũnyoroku. Koguo mwena ũrĩa ũtarĩ mũnyoroku nĩguo mũndũ atinagĩria. Ciara ciaku ici igĩrĩ nĩ igũgũteithĩrĩria gũtindĩka mũbira ũyũ nginya harĩa ũrĩtigia ino mwana wanja ucuhete tu oro handu hanini tondu ndugukenda gugithie na kindu gigicuhete mbere yaku. Riu kuruta no gukunja ugakunja no urakunja nigetha uhinge njira ya nja ndigakirikie guita kiria kiuma hau. Ũhũthĩri wa mĩbira ĩno harĩ atumia nĩ ũmahotithĩtie gwĩthema na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ na oho ikamahotithia gũbanga ũciari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.